Ngeithika muno murori wa Kikuyu Online Media na muthenya ungi uria tukiri haha na muini nguthi muno wa bururi-ini witu wa Kenya. Ni muini na ndimumemerekia na nitwoka haha nigetha akorwo akimugeithia nako akimwira ka undu ahaririirie. No mbere yoguo ngwamba kunyita kururia ugeni nake akembe agitugeithie na niwe gutunyitira ugeni Joy wa Macharia ndimwithitha Karanja wa Gatua ni handu-ini ha Chuma Moto TV. Thank you so much rore itu twabe twaririo ni Joy wa Macharia atwire niki atuhaririirie kinene kiria arenda gukorwo akianirira. Karibu sana. Dijita Joy wa Macharia ndona ifani Njitagwo Joy wa Macharia na togo ikade muini na nyetero boro itawo Mũndũrũme Kĩea na ndirenda gwitira andu othe igongona riakwa muthenya wa Sunday ndina gita o mwaka njikaga igongona ritagwo gita ya Joy wa Macharia to ni nyitiriria andu aingi muno makiria no igongona riri ya Sunday Easter Sunday ni very special to ni ngakorwo nginya ngiheana gita icio njugaga uhoro wacio. It's a special day for me na no ndimwihoe mugoka eni ni rwimbo rũrĩkũ hihi wakorwo ugikate muthenya ucio kiruguria muthenya ucio? Ni ngakorwo bado ngirugurira rwimbo rweto Tijaba rwarege koguo andu magoka tugakorwo nginya na njugu na ni tugakorwo na njamba rwimbo rweto Tijaba andu moraga ni Tijaba Tijaba tatura hutie rwathie atia hutie ni chorus si ndatoira ndeciragia ndonaga ino ti chorus ndatoira ndeciragia ndonaga tari uhendi ndingiamenyire tiga ndonire nguo ciaku matigari mambagitiria waũthĩrĩte okainũka ũkĩnungaga ta iria rori en korasirathi chuge atia nani Tijaba ndakuona na maitho wenyitereire na thutha kũnyitĩte ciande ya ikeno biũ ninge mũciria na ũgĩ thenge ona wa mĩthambia no ĩrĩ nunga. Sunday nema Tijaba riu Sunday wako kiuga ni wako kiheana gita ni andu ariku mako hima kiheo gita kana na ndoka no ngaino kana yakwa wa mbere ngaheana gita ithatu wa mbere heane kuri mundu upcoming uria disavite giteo kwina mundu very special ara maroretwo ni committee ni ithatu skaheano ithatu rwimbo rukahingurwo rukarekererio thaa thita cia utuku na yes shikaheanirwo ku burudani address igongona rĩ burudani moka burudani magai mugoka mani mwarega gukanga ngamugira nginya mucie ino nginya muke igongona rĩrĩ iromoka kanisa burudani eka burudani wenda gwitwa mutio burudani ndio to ino burudani ye Juja hau Juja Mall burudani hau na hau niho tugathie turi othe burudani Juja Sunday. Yes. Muthu tuma igongona ria Shiruka Murang'a. Yes. Na ni njui ni munyitirire onake. Iyo ngimutaura ta muini hana ati. Shiru ni ingimutaura. Shiru ni mundu very disciplined. Na ngai tuge guthie kunene muno makiria ni gathikagiriria. Cio ni undu wa mbere. Na ni muini wina kiheo kinene muno makiria. Na munyaka wa gukorwo ni anyitirirwo nginya ni atongoria. Ithuĩ amwe itũ nginya cibo itu thokorwo ndawa-inĩ nyinaga. Andu itura ndiũka no moke. No ni onekana nginya ndo ni andu akwa gicagi ni mamurehete. That is a very good picture. Yes. Do you feel ni challenge mwena wa anake wakinya ni upcoming anake re manoka nduna ta ama challenge muno ni aretuma ni aretuma muno tondu tari mundu ugukinyira karangu na video yake gathi viral ri na no ithu twari kuona tukamunyitirira na you ndonekaga ri okay ni onekaga no ngikiuga uguo but she's trying. Yes. What is so unique thini wa mugambo wake kana niki kiu uyukiti ukaguga ni commanding very commanding nkai tukiaitikite ta bomb kiaitikite pio riu muthenya wa Sunday ringi upcoming magako ringi makikona kanya ringi ga gukiheo handu makiine kana upcoming ri wa mbere igongona riu ni tukona muri tagwo floor manager tagwo Gaburu and muhete instructions kuga between 9 to 10 ni amahe chance tondu namia 10 yakinya ni areme poster-ini but in between kugonekana chance ndukanaime mundu chance ino tutigakwa nayo ni maheo chance. Yes na nitukenaga Joy ni uria tuona ukinyitirira andu ingi nituonete ni ukiritie andu ta Waithaka Tony Young na uthie na mbere na gwika ati uguo na ngwihoka muthenya wa Sunday mundu wothe uratwira uri hane yakwa gikinya haria burudani address niko haria gatagati wa Juja City Mall na Juja utanakinya Juja hau thutha
iko hau uguo na ukihetukira Thika Road ni ukora hau park ni kwihurite taki na Sunday ni njui mugetha handu ha gupaki koguo Sunday ugakinya tene haria burudani address ndio kiugo ngenda kumera atia kiugo kia muico tukirikiri amani mugoka mani mugoka no nginya muke no ria mugira nginya nyumba Sunday kururia ngakwaga ngamwaga boy ngamwaga kana kadaithago Patson no menya Patson ni ndiramumenyire ndimwe no rä ndä rabä kå må tå mä ra invite nä nyuothe ndamå tå mä ra invite må goka nä gakena må no ndä haha ndä ta nyå kwa nä må ranyita nä raina må goka na må ndå å rä a å kenda gå thiä na page yake live nä akaria na mwenake wä tagwo Paul Snapik we'll do that yes Thank you so much mwathi må geithaniei tå kå geithania